Mbica ĩno nĩ ya magomano ma barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru na ĩrĩa ya Mai Mahiũ gũthiĩ Rwaka. Itũra-inĩ rĩa Kamandũra harĩa hakoretwo na thĩna mũnene kũrĩa ahũthĩri aingĩ a barabara makĩria hĩndĩ ya mbura, kuona ngari nyingĩ ikoretwo igĩthũkĩra ho na gũcũngĩrĩria ene hathara nene. Nĩ kũrũmĩrĩra gũthũka kwa barabara ĩno, rĩu matereba maingĩ maratarĩria ruo rwao rũrĩa makoretwo makĩgerera, gũkũ aingĩ makĩhithũkĩrwo nĩ mĩkora mathaa-inĩ ma ũtukũ. Nĩ moke matũthondekere bara, tũtirorania nao tandũ beside maũndũ ma bara ĩno, ona wĩici ũrĩa wĩka section gaka ũtukũ wĩ iki ndũngĩkorwo wĩna thayũ ũkĩgera haha, no muoka mwetanĩre ngari cigana ũna mũke mũhe hamwe, tandũ ũngĩũka wĩ iki ũkĩgeria kũrũga irima haha nĩ ũgũtemanga. Na to matereba marahithũkĩrwo, ona ngari nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩborwo betiri na ciuma ingĩ makĩria rĩrĩa ciathũkĩra ho. Matũthondekere barabara ĩno nĩ ũndũ wa matereba kũiywo betiri haha ũtukũ, ngari yaku ĩngĩthũka haha betiri nĩ ciyagwo mũno haha ũtukũ, na andũ acio ndũngĩhota kuma tondũ wona wakiuma nĩ ũgũkĩhũrwo nĩ andũ acio nduthi nĩ matonyamaria mũno haha. Twakorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno wa barabara haha, matũteithie gũtũthondekera marima maya. Nĩ ũndũ ũkoretwo arĩ thĩna mũnene nginyagia kũrĩ aikari arĩa maikaraga hakuhĩ na barabara ĩyo, kuona mbatũni ya mĩkora ĩyo ndĩrathutũkania rĩrĩa ĩratabania wĩkinaĩ ũcio. Nduthi no ũkĩ ũturumĩtwo nĩ ngari ĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ kahora bara-inĩ ici, ona ũkĩ ũturumĩte ngari to marima nĩ maingĩ. Ona ene ngari nini cia gwĩkua matitigĩtwo na thutha, gũkũ aingĩ magĩtigwo gũtara hathara nene rĩrĩa ngari ciao ciaringwo rungu nĩ marima kũneneha barabara-inĩ ĩyo. Ngari ya gũtha rĩngĩ ona kwĩ ĩgũthiĩ ĩkahorera o hau, na yahorera hau ndereba akũrara handũ harĩkũ hau. Nĩ thĩna ũkoretwo haha kwa ihinda rĩa mĩaka tena. Rĩu rĩ thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mũnene mũno tondũ ona thirikari tĩratũgĩciria. Nĩ kũrũmĩrĩra makaya macio rĩu maroria thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũramata barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ Kenya kũigua kĩrĩro kĩao na gwĩka mĩtũkĩ nĩguo gũtigĩrĩra waki wa barabara ĩyo nĩ warĩkĩrĩra na ihenya nĩguo kũmaninĩra thĩna ũcio. Mimi mwenyewe ni mwadhiriwa hapa, nilipigwa hapa na wakora, sababu gari imekuja inaenda tu polepole, huwezi kimbiza gari, unakutana na wakora, so unavamiwa. Oho ningĩ nĩ morĩtie atongoria ao na makĩria mũmbunge wa Limuru John Kĩragũ gũthingata thirikari harĩ kũrĩkĩrĩria barabara ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ thĩna mũnene kwa ihinda iraya. Waki wa barabara ĩno warũgamire makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 3 mĩthiru na gũtiga ahũthĩri ayo na thĩna mũnene ũrĩa makoretwo makĩgerera. Ihoya rĩa ahũthĩri a barabara ĩno nĩ rũhonge rwa gwaka barabara Kenya gwĩka mĩtũkĩ na kũrĩkĩrĩria barabara ĩno nĩguo kũmehereria thĩna ũrĩa makoretwo makĩgerera, makĩria ma ngari ciao gũkorwo ikĩiywo rĩrĩa ciathũkĩra haha. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.